Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. For the very first time kuma riria igoti ria kwendwo rikihingura cira wa kwenda kumenya kana hihi Jeff Mwathi niwe weikirie ngorofa-ini na hihi kiria kingikorwo giacungiriirie Jeff kuoya itua riu. DJ Fatso ni aria thutha wa kuona ndagitari Johanson Oduor uria ni pathologist wa thirikari no wakoretwo agithurima mwiri wa Jeff thutha wa guthikurio akienda kumenya kana hihi Jeff ari muhahame kimwiri. Merio ya Fatso yoka oriri family ya Jeff Mwathi irathi na mbere na kugirika ni undu wa gikuo giki kia mwana wao uria gutwikaga akuire ari mucii wa muini uyu na njira ya kiriga muno. Fatso akoro akiaria no miario yake ndinakorwo ikiamukirwo na njira njega ni a Kenya aria maiturura mawoni mao thutha wa gukigwa miario iria Fatso agikorwo akiaria through video ino agikorwo kirekereria thutha wa pathologist uyu wa thirikari gukorwo akiaria mbere ya igoti. Pia sisi kama familia tuitwe na bwana ODPP, ningeomba uitishe CCTV yote, footage yote ya CCTV ujiangalilie wewe mwenyewe. Jeff Mwathi ndari sexually assaulted uria mwerirwo. DJ Fatso akiaria thutha wa ripoti iyo ya pathologist wa thirikari Johanson Oduor iria akorwo igitheremio guku nenda-ini ati ni arakinyire igoti-ini na aragikorwo akiuga swabs iria ciakorirwo igikwo kana uthuthuria uria wakorirwo ugikwo mwiri wa Jeff Mwathi thutha wa guthikurio wonanitie Jeff ndari muhahame kimwiri. Fatso akiuga uma wothe ni ugukorwo ukimenyekana na arenda uma umenyekane niguo akorwo akiona freedom yake kuona atwire nyumba ni undu mathina maria akoranaga namo hindi kwa hindi kana o muthenya ni undu wa gikuo giki kia Jeff Mwathi. Ndiaragiriria rugano ruru no muthenya o muthi ndarwaririria tondu thitukagira mupostaga o indo iria njuru